Example, nĩ kũiguanĩra andũ maiguanaga mũthenya ũrĩa marĩũkaga mahoya ma gatagatĩ-inĩ, midweek fellowship, nĩ kũiguanĩra, tondũ gũtirĩ handũ Bible-inĩ yugĩte mũthenya ũrĩa mũrĩũkaga. Ona mũthenya ũyũ tũkaga Sunday, gũtirĩ handũ he watho ndiũkaga nĩ ũguo. Na nĩ nyendaga mũno gũtũtĩrithia atĩ korwo ũkaga kanitha Sunday nĩ ũndũ nĩ mũthenya wa thabatũ, nĩ ũndũ ũrĩa watho ũrĩa ugĩte, tĩĩa mũthenya wa thabatũ ũwamũrage, tiga gũcoka gũka, tondũ watho ũcio rĩ, tũtirĩ thĩinĩ waguo. Ĩtagwo the Mosaic law ĩci. No nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa warĩtio thĩinĩ wa maandĩko matheru rĩ, nĩ tweherie human opinion. Amen. Nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo maandĩko nĩ marĩtie ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, nĩ tũthome tũigue ũrĩa maandĩko maugĩte igũrũ rĩakĩo, ti gwĩcirĩria. Tarĩu, for example, we kanitha njũĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkoragwo atĩrĩrĩ, nĩ tũraiguanĩire twĩ taxation mũndũ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kĩratuanĩirwo rĩ, mwaka ũyũ nĩ mũndũ ngiri cigana? Ithano ithano. Nĩ kũ Bible yugĩte ũguo? Mũiguanagĩre kĩrĩa mũkũruta gĩcunjĩ gĩa 10, mũndũ ngiri ithano ithano. No twĩrane kanitha-inĩ ũyũ tũkũruta mũndũ gĩcunjĩ gĩa 10 ngiri ithano ithano, gĩkorwo gĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Angĩkorwo mũtumia mũtungatĩri aingĩragia 100,000 mweri-rĩ, nake mũtumia ũyũ aingĩragia 10,000 mweri rĩ, nĩgetha marute mũndũ ngiri ithano ithano rĩ, gĩaku no gĩcunjĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na gĩake gĩkorwo no gĩcunjĩ gĩa 10. Let logic dictate. Nĩ wega kwamba kũmenya gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kuga atĩa. By the way, tũrutie hau, gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kuga atĩrĩrĩ, wakorwo wĩ na ngũkũ 10 rĩ, ũkaruta ĩmwe. Amen. Wakorwo wĩ na ng'ombe 100, ũkaruta ng'ombe 10. Kĩu nĩkĩo gĩtagwo gĩcunjĩ gĩa gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ kuga 10%. Na nĩ wega kwamba kũrutia hau the basic point, ti kĩrĩa ũreciria. Akorwo kĩetwo gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 ti kĩndũ kĩrĩa wakira weciria. Ũngĩkorwo ũguo nĩ waheana gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ kuga wĩra indo igũkinyĩte 10, wataga kĩmwe gĩacio wahe na Ngai akumio mũno. Na mũndũ wa mbere kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro etagwo Iburahĩmu. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Iburahĩmu arute rĩ, reke twambĩrĩrie hau ũhoro nĩgetha tũtwarane. He ciugo ciagwetwo nĩ mũtungatĩri, auga ũhoro ũrĩa tũkwarĩrio rĩ, ũnũti wega. Wakorwo wĩna karamu na karatathi na handũ ũngĩandĩka rĩ, andĩka, nĩ tondũ mũndũ nĩ wakũriganĩrwo na no ũriganĩrwo, na ndingĩenda ũthome ũcoke ũriganĩrwo. Nĩ wega atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa twarutwo rĩ, tũkamandĩkĩra na tũkahingia, nĩ tondũ Ngai ti mũndũ atĩ ahũmbũtage maũndũ akaria ro ũguo. He rwĩmbo tũguũrĩirwo rĩ, Ngai ugaga atĩ moigaga noguo njugaga, makoiga atĩ ndĩ mũndũ. Yani Ngai aria, mũndũ akauga ndĩ mũ no mũndũ waria. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai we mwenyewe rĩ, kwenda na kũrĩmĩrĩra na kwenjera ũrĩa Ngai ũcio augĩte rĩ, nĩ kũrĩ bata mũno. Na ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ mũnene mũno. Ndĩreciria ngwaria ũmũthĩ ndĩũrĩkie, ndĩreciria kũwambĩrĩria. Nĩ harĩ ngũrani ya kwambĩrĩria na kũrĩkia. Na nĩ atĩrĩrĩ, mbere ya maũndũ mothe, nĩ tũkorwo tũkĩhĩahĩa nĩ ũhoro wa ihinda rĩrĩa tũgũtũra gũkũ thĩ, tondũ Jesu akirie gũcoka. Na Jesu acoka rĩ, kana niĩ ndathiĩ mbere acokete rĩ, nĩ ngerira. Nĩ harĩ mũthuri twathomaga nake wangenagia mũno ũgima-inĩ witũ tũrĩ anake, tũkĩruta wĩra, tũgĩthũkũma, tondũ twakĩra anake no twathũkũmaga. Augaga atĩrĩrĩ, niĩ ndiaragia tondũ andũ aingĩ manaria arĩa akũrũ atĩ tokorwo ndaheo another second chance njoke cukuru ingĩthoma mũno. Augaga niĩ nĩ ndathomete na nginya ngwĩciria ingĩheo second chance ningĩkinyĩria harĩa ndakinyĩte. Ũcio nĩguo toria. Let me tell you, nginya cukuru andũ matirigiretaga tondũ mũndũ anyitire D plus. Andũ marigiretaga na haha ũnyite wega mũno, tondũ you misutilized your time. IQ yaku arĩ na capacity ya kũnyita B plus, ũgĩthiĩ na mĩtugo mĩũru na ũkĩhũthĩrĩria gĩthomo na ũkĩaga gũthoma na kĩo, ũkĩnyita C minor. Mũndũ ũcio nĩwe ũrigiretaga, tondũ ndũngĩhota kũhenia ngoro yaku kana nĩ exploitaga kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete to its maximum. Nĩkĩo Paulo ararĩria mũrĩithi witũ Timotheo atĩrĩrĩ, huhagĩrĩria kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai nginya ngacoka. Amen. Nĩ ũndũ ũcio kĩheo kĩrĩa ahetwo rĩ, nĩkĩo ngeragia kũrutithia wĩra atĩ no kinye handũ njuge ta mũrũ wa ithe witũ Paulo. Ũrĩa oigire atĩ ndarie na ma mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ wĩte ndoigana ma mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ akĩũra kana agarũrũke ingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Yani ũgakorwo ũhoro ũcio rĩ nĩ ũheanĩte na ũkaũheana na mũheanĩre o ũrĩa mwagĩrĩru o ũrĩa ũtangĩcukĩra ũndũ. Amen. Nĩ ũndũ ũcio tũrutie o from Genesis tuone Ibrahim tondũ nĩ aheanire gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ gwathiĩte atĩa na tũgũthoma thĩinĩ tũtigũthoma Genesis tataguo ugĩte ũcio ndatigũthoma Genesis. Genesis nĩ kũ report no ndĩrenda tũthome thĩinĩ ũhoro ũcio thĩinĩ wa Hebrews chapter 7 tondũ ĩra report ũhoro ũrĩa wekirwo nĩ tũratwarana. Ahibirĩo mũgwanja ĩra report ũhoro wa ũrĩa gwekirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria nĩ Iburahĩmu. Nayo Bibilia yauga atĩrĩrĩ, Ahibirania mũgwanja verse 6 ndĩrenda andũ mambe mone na tũthiĩ tũtwaranĩte nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũrandĩka. Hebrews chapter 6, Hebrews chapter 7 verse 6 one ĩrauga atĩrĩrĩ, na no rĩrĩ mũndũ ũcio ũtoimĩte rũrĩra-inĩ rũu rwao nĩarutĩirwo nĩ Iburahĩmu gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi ningĩ akĩmũrathima owe ũcio werĩirwo ciĩranĩro. Ĩndĩ hatirĩ nganja atĩ nĩ ũrĩa mũnyinyi ũrathimagwo nĩ ũrĩa mũnene. Kĩenda gũtuonia atĩa? Tũrute hau. Wa mbere he maũndũ matatũ kana merĩ ingĩenda wĩrute haha. Wa mbere Iburahĩmu kũheana gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ nĩ kũratũririkania ũhoro ũrĩa twaririe last Sunday atĩ guoko kũrĩa kũheanaga nĩkuo kũrathimagwo ti kũrĩa kwamũkagĩra. Koguo Iburahĩmu na ũndũ wa kũheana rĩ nĩwe warathimirwo nĩ Melkisedeki. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga Melkisedeki arĩ mũnene gũkĩra Iburahĩmu. Tondũ nĩguo twathoma verse 7 atĩrĩrĩ ũndũ ũcio wakĩyumĩria hatarĩ nganja atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa mũnini ũrathimagwo nĩ ũrĩa mũnene. Amen. Nĩkĩo gũtingĩahotekekire Isaka kũrathima Iburahĩmu. Amen. No nĩ Iburahĩmu warathimire Isaka o ta ũrĩa Isaka arathimire Jakubu o ta ũrĩa Jakubu arathimire Firaũni. Na haha ũnyite wega nĩ njũĩ ngwataria njuge Isaka ciana ihĩĩ ciake. Jakubu athiĩ bũrũri wa Misiri rĩ nĩwe warĩ igũrũ tondũ nĩwe warĩ na kĩrathimo kĩrĩa kĩarĩ igũrũ. Tũkĩaria ũhoro wa Ngai wa Iburahĩmu, Isaka na Jakubu tũtigwetaga Firaũni. Na ĩkĩo Firaũni ndangĩarathimire Jakubu. No nĩ Jakubu arathimire nginya mũnene wa bũrũ. Tigai kwĩiraga na kwĩhũthia na kwĩonera tũrĩ mũtũ mũndũ oro ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai yatũrĩte muoyo yetagwo Elisha. Mũthamaki wa aigua Elisha nĩ egũkua nĩ ũndũ wa ũrĩa arwarĩte. Bibilia twega nĩ anyitirwo nĩ kĩeha kĩnene amenya Elisha nĩ egũkua na nĩwe wamuonagĩra maũ tondũ nĩwe warĩ mũrangĩri. Nĩ ndĩrakenaga mũno hĩndĩ ĩngĩ he ndungata ĩtagwo Pastor Rai ĩraragia mũthamaki wa bũrũri ũyũ arĩ o kũu kanitha-inĩ wake akiuga ithuĩ tũtiĩtigagĩra nĩ ũndũ Ngai atũigire haha hakuhĩ na iria tondũ tũrĩ arangĩri. Thũ yothe ĩgĩũka kũingĩra bũrũri wa Kenya ĩgatũkora ha anatukuta hapa. Augaga atĩrĩrĩ na Ngai arogĩtũkinyia ho. Nĩkĩo ndangĩtĩkĩra gũkorwo thaa kenda cia ũtukũ e toro tondũ nĩ mũhuhi wa coro na nĩ mũrangĩri wa bũrũri wake. Yes, koguo kũmũkora toro no kũriga arakata thaa kenda cia ũtukũ. It's a challenge tondũ niĩ ngoragwo toro. Kaba tũkaragia ũrĩa kũrĩ na ndũkehake maguta no ũkarĩũkia that challenge ona ũgakĩmenya atĩrĩrĩ sawa no korwo ndũgũkĩraga thaa kenda rĩ ũkĩraga rĩ gũtirĩ ũkĩraga gwĩka atĩa kũrugĩra mũthuri cai kĩu ti kĩroho nĩ ũgũta kĩroko angĩkorwo ũkĩraga kũrugĩra mũthuri cai nĩ ũgũ gĩa ihinda ũkĩraga tondũ wĩ mũrangĩri na mũrangĩri aikaraga eigue hitho ya mũrangĩri gũikara eiguĩte. Nĩ ũndũ ũcio rĩ twakĩona atĩrĩrĩ Iburahĩmu nĩwe warathimirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo kĩ tũtiratwarana Melkisedeki. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Melkisedeki arĩ igũrũ rĩa Iburahĩmu. Tondũ kũringana na hĩndĩ ĩyo gũkũ thĩ, na ũnyite wega, Ngai ũcio twĩtaga Ngai wa Ibrahimu, gũtiarĩ kĩndũ kĩarĩ igũrũ rĩa Ibrahimu. Ũrĩa ũngĩakorirwo igũrũ rĩa Ibrahimu nĩ Jesu Kristo ũrĩa mwene na nĩwe ũkire ehumbĩte mwĩrĩ na nĩwe wetwo Melkisedeki. Nĩkĩo arerwo atĩrĩrĩ, ũcio Melkisedeki rĩ, rĩa mbere wa mbere etagwo mũthamaki wa Salem, ũguo nĩ kuga mũthamaki wa thayũ. Very good. Na ndarĩ kĩambĩrĩria kana kĩrĩkĩro. Amen. Na ndarĩ nyina na ndarĩ ithe, no ũcio tiga Jesu Kristo. Jesu Kristo nowe the Alpha and the Omega. Nĩguo maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa kũguũrĩrio. He is the Alpha and the Omega. Gatũrũme Jesu Kristo. Ũcio nowe ũtarĩ kĩambĩrĩria na ndarĩ kĩrĩkĩro na ndarĩ nyina na ndarĩ ithe na ona ndoĩkaine umanĩte naku. Ũcio nĩwe Jesu Kristo. Na no ũkĩahotire kũrathima Ibrahimu tondũ nowe warĩ igũrũ rĩa Ibrahimu. Yes, na Ibrahimu agĩkũrana. Akũrana akĩmũhe gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩake protection. Nĩgetha agitĩre indo ciake tondũ kũringana na mũtugo ũrĩa warĩ kuo mũndũ getha akũgitĩre no agĩrĩirwo amũhe gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo cia nĩgetha nake agũprotectage. Na ũguo nĩguo Ngai araria rĩrĩa ekwaria thĩinĩ wa Malachi chapter 3. Nĩ 3? Yes, akauga atĩrĩrĩ, ta ngeriai muone katiguo augĩte atĩ wona mweka ũguo rĩ na niĩ nĩngũgitĩra indo cianyu memenyi cia mĩthemba ĩtigane. No nĩ atĩrĩrĩ, he kaũndũ ingĩenda ũkorwo nako haha getagwo past law. Mbere ya watho nĩ ihinda rĩa law na nĩ kũrĩ after the law. Tondũ ũhoro wothe wa Ngai ũkĩũthoma no nginya ũthome ũkĩroraga andũ ĩ mahinda. You cannot overlook that. Mahinda no nginya ũthome ũkĩroraga mahinda. Tondũ twera ũhoro wa gĩtama kĩa hekarũ gwatũka, ũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wathiaga na mbere mbere ya gĩtama kĩa hekarũ gwatũka rĩ na mũtungatĩro wagwo thutha wa gĩtama kĩa hekarũ gwatũka rĩ ti ũmwe. Amen. Koguo na ũhoro ũcio wa watho rĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa gwatariĩ mbere ya watho, nĩ kũrĩ ũrĩa gwatariĩ na Ngai endaga ũtungatĩro ihinda rĩa watho, na kũrĩ ũrĩa Ngai augĩte gũikare thutha wa ihinda rĩa wa. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Injiri ya Johana, watho wokire na Musa, no wega wa Ngai na ũtugi ciokire na Mwathani Jesu. Amen. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu rĩ akĩruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi watho ndwokĩte. Kĩrĩa gĩothe gĩekĩtwo na gĩ thĩinĩ wa watho, watho ũtokĩte ũcio wĩtagwo ũguũrio. Amen. Tondũ nĩ Ngai wamũguũrĩirie ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka, ũrĩa Ngai agacoka athe Musa wĩkagwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa watho ona watho ũtoke. Are we together? Koguo gũkorwo nĩ ahingĩtie ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte arute no Ngai ararĩria thĩinĩ wa Malakai nĩ ũndũ wa kũgitĩra indo cia ciao. Nĩtũratwarana. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩmwe gĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi, gĩtũmi kĩmwe nĩ protection. Rĩu rĩ, nĩtugire atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa matarĩ marie thĩinĩ wa Bibilia rĩ, andũ nĩ marutaga opinion na nĩ wega meke ũrĩa mekuona kwagĩrĩ, no marĩa Ngai arĩtie wega thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rekei twĩke kũringana na ũrĩa Ngai ũcio auge. Nĩkĩo ndĩrenda gũtarĩria wega tũthome thĩinĩ wa gũcokeria maathani tũigue Ngai agĩathana ũhoro ũcio wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ athanĩte atĩa, nĩgetha ũtige gwĩkaga ũrĩa we ũreciria, wĩkage ũrĩa Ngai auge, tondũ there is a great difference ya ũrĩa Ngai ũcio augĩte na ũrĩa we ũreciria. Tiga gwĩkaga wende waku. Aca, andũ aingĩ mũno nĩ mendete kwarĩrio nĩ Ngai na ũhoro ũcio nĩ ngoretwo naguo mũno. Ngai akwarĩria na mũgambo na nĩ wega, Ngai akwarĩria na roho na nĩ wega, Ngai akwarĩria na kĩroto na nĩ wega, no nĩ atĩrĩrĩ, ũũ arĩtie na maandĩko ti kwaria nĩ maki akorwo ti Ngai warĩtie rĩ nĩ maki. Yani nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩaugĩte andũ othe meũnganĩrwo kanitha mekiragĩre rĩ, Tiga gweterera Ngai ũcio atĩ akwarĩrie na mũgambo akwĩre kana nĩ wega kana ti wega andũ ota kwaria ũka thĩinĩ wa kanitha. Ĩhĩ, ũguo augĩte ndũcenjia ona wahoya ona ũngĩhinga thukũ 40. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ba, kiugo kĩa Ngai nĩ mũgambo wa Ngai. Koguo angĩkorwo augĩte kũndũ guothe arũme mahoithagia arĩo, ona ũngĩmũhoya nĩgetha ate agwĩtĩkĩria kũhoithagia, egũikara arĩo Ngai noguo augĩte nĩ auge, no agũtũmire thĩinĩ wa maandĩko harĩa augĩte ũguo. Amen? God cannot be untwisted. Ndũngĩthiora Ngai augũkwo ũrĩa augĩte thĩinĩ wa maandĩko atĩ getha akwarĩrie contrary. Na angĩkwarĩria contrary to the Bible, menya ũcio ti roho wa Ngai. Nĩ maroho mangĩ marĩa maheanaga. Ĩ ta mangĩ tũrĩa gũkorwo na gũkũ Maricũ, we kanitha twathiĩte gũkũ Maricũ, wa andũ mena maroho moru. Maroho macio moru nĩ marathagĩra andũ nginya maũndũ ma ũndai mũno. Ũkaigua wega brother Kariga roho araugire mũtumia ũcio waku ũte tondũ nĩ ndũrĩka na hana baciti ũhiki ũrĩa ũcio nĩwe Esteri, ũrĩa nĩwe mwana mwĩhinya na mwathĩki hana Esteri. Ĩ ũhiki ũrĩa roho araugire ũcio wĩ nake nĩ ndũrĩka. Ĩ Freddy roho araugire mũtumia ũcio waku ũte nĩ mũremi na nĩkĩo atokĩte kanitha gũkũ rĩrĩa angĩ maroka ndokaga nĩ mũremi. Hena ũyũ mũirĩtu mũthaka mũthaka Ngai arahũrĩte ũyũ na nĩwe ũtahana baciti, ũyũ nĩ Esteri. Ngai araugire ũyũ ũrĩkũ? Na tondũ nĩ roho auga rĩ, mũkainũka na ũrĩkũ? Kĩroho gĩtihana ũguo. Nĩ gĩthima nĩkĩo Ngai atũheire maandĩko matheru nĩgetha ona ũngĩtwĩra nĩ roho woiga rĩ, auga korwo na maandĩko tũkauga ĩ nĩma nĩ roho no nĩ wa ndaimo. Simple. Yes, roho nĩ auge na tũtirĩ na ngarari, no auga ũndũ contrary to the Bible tũkauga nĩ roho no nĩ wa ndaimo. Ĩĩ, tũrĩ hamwe. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, eheria your opinion igũrũ rĩa maũndũ marĩa Ngai arĩtie thĩinĩ wa maandĩko. Akorwo nĩ tũkwarĩrĩria opinion rĩ, twarĩrie maũndũ tũkĩrutaga opinion igũrũ rĩa maũndũ marĩa Ngai ataheanĩte thĩinĩ wa maandĩko make mathe, tondũ Ngai ndaugĩte kana twĩkĩre kĩratũ kĩa retha, kana twĩkĩre kĩa raba rĩ, kana twĩkĩre cia sports rĩ, to tũkĩiguanĩre twĩrane athuri kanitha gaka gaitũ rĩ, tũrega gũkaga na cia raba. Rĩu twatwĩkĩre ta tũkũrĩkanĩire nũ wĩna kĩa raba, athuri othe nginya keba mothe mena kĩa retha retha retha, ta tũkũiguanĩire nginya mũtungatĩri sharpshooter nĩ atĩrĩrĩ yakumio no tũiguanĩre na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũcirithĩria tondũ mũcio nĩ maũndũ mai. Amen. Musa akĩaria rĩ, augire atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa maguũrie nĩ maitũ tũmekage, na marĩa Ngai ataguũrĩtie rĩ nĩ make maikara hitho-inĩ ciao. Amen. Koguo marĩa Ngai ataguũrĩtie rĩ tũtingĩcirithĩrio. Ĩĩ, no marĩa Ngai arĩkĩtie gũtũguũrĩria nĩ gwathĩka hatarĩ nganja kana ngarari. Amen. Na tondũ ũhoro ũkĩrĩ mwarie rĩ, tũtigĩthiĩ tuone Ngai we mwenyewe rĩ igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩathana rĩ, nĩ andũ mateng'eragĩrwo Maraka 3. No rĩrĩ, besides Maraka 3 tũkinye hau nĩgetha tũkaigua ũhoro ũcio rĩ, Ngai we mwene rĩ athanĩte kũ? Tũthiĩ thĩinĩ wa gũcokeria maathani 14. Arĩa marandĩka nĩ mandĩke ũguo. Ibuku rĩa gũcokeria maathani 14 tũrutie mũhari wa 22, nĩho Ngai athanĩte agĩathana agĩatha ndungata yake Musa igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 na ũrĩa kĩrĩrutagwo na gĩtũmi gĩake. Amen. Amen. Kũrĩ ũrĩa Ngai athanĩte na kũrĩ ũrĩa andũ mekaga, na ũrĩa andũ mekaga na ũrĩa Ngai athanĩte nĩ tũtige gũtukania ariũ na arĩa ithe witũ angĩkorwo andũ meharĩirie gũkorwo magĩkenia Ngai, tondũ niĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire anjĩtire akahe muoyo na akĩnduta ũndũ ũmwe. Ũngĩgeria gũkenia Ngai ũcio na ũkorwo at the same time ũrageria gũkenia andũ, ndũhota. No ũtiganire na ũhoro ũyũ, tondũ gũkenia Ngai nĩ gwĩka ũguo uge, tondũ ũguo ugĩte nĩguo ndĩrenda tuone kũringana na maandĩko. Amen. Haya, tũthiĩ thĩinĩ wa gũcokeria maathani 14 verse 22, yugaga atĩrĩrĩ kuma hau kĩambĩrĩria, no mũhaka ũrutage gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kĩa umithio wothe wa irio iria ihandĩtwo mũgũnda waku mwaka o mwaka. Tũthiĩ mbere. Na rĩrĩ, nĩ ũkarĩagĩra gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi mbere ya Jehova Ngai waku o handũ harĩa agathura nĩguo ahamũrithĩrie rĩĩtwa rĩake rĩikarage ho o gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa ngano yaku na kĩa ndibei yaku na kĩa maguta maku na marigithathi ma ndũũru ciaku cia ng'ombe ona cia mbũri nĩgetha wĩrute gwĩtigĩra Jehova Ngai waku hĩndĩ ciothe. Ũndũ wa mbere nĩ purpose. Gĩtũmi gĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi twerwo atĩrĩrĩ, nĩgetha o mwaka o mwaka ũkarutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi na ũgakĩrĩanĩra mbere ya Jehova Ngai waku. Nĩkĩ? Nĩgetha wĩrute gwĩtigagĩra Jehova Ngai waku. Tũrutire ũhoro wa mahoya, ũhoro wa mahoya tũrehagĩrĩra ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, na gĩcunjĩ gĩa ikũmi yarĩ njĩra ĩmwe ya andũ kwĩruta gwĩka atĩa. Gĩtũmi kĩmwe tuonire yarĩ gĩtũmi gĩa tiuma hamwe kĩrĩa gĩatũmĩte Ibrahimu arute rĩ, tugire gĩtũmi kĩmwe yarĩ protection, nĩgetha Ngai nake waruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo ciaku nake Ngai akagitagĩra indo cia nĩ tũratwarana. Tondũ gĩcunjĩ gĩa kerĩ rĩ, na nĩkĩo gĩa twathoma haha thĩinĩ wa gũcokeria maathani rĩ, nĩgetha andũ acio merute gwĩtigagĩra Ngai wa koguo gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩrarutwo nĩ ũndũ wa kwĩruta gwĩtigĩra Ngai. Nĩ harĩ ũndũ itangĩenda gũthiĩ na mbere mũno itarutanĩte, tondũ nĩ njugire ũhoro wa gwĩka ũrĩa andũ mareciria na gwĩka ũrĩa Ngai augĩte, tondũ nĩ augĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkiraga ũguo akauga na rĩu rĩ ng'ombe yakwa ĩciaraga o kamwe, toguo gũgĩthiaga, na tondũ ĩciaraga o kamwe rĩ, kuma ndahikire ndĩna tũgombe tũingĩ mũno njiarithĩtie, na rĩu gaka karaciarirwo nĩ ngũhe Ngai gatuĩke gĩcunjĩ gĩa ikũmi, gatituĩka tondũ tũrenda gaciarite nĩ tũkinyi ikũmi rĩ, gaka nĩ ngũyana gaka ũcio wĩte mũhothi, no ndũgagĩte gĩcunjĩ gĩa ikũ, tondũ gĩcunjĩ gĩa ikũmi kũrĩ ũrĩa augĩte gĩkagwo na kĩrutagwo. I will repeat. Atĩa atĩa augĩte atĩrĩrĩ, tũthiĩ thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi, Leviticus, tondũ kũrĩ ũrĩa augĩte kĩrutagwo hau nĩho key 27, maũndũ ma Lawi 27. Akorwo ndũkũruta ũrĩa augĩte kĩrutagwo rĩ, tiga kũruta ũkiugaga nĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũraruta. Nĩ tũratwarana? Ĩĩ, akorwo ndũkũruta ũrĩa gĩathanĩtwo rĩ, tiga gũgĩta gĩcunjĩ gĩa ikũmi, tondũ akorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũraruta rĩ, wagĩrĩirwo kũruta ũrĩa Ngai auge. Yes, tondũ no nĩkĩo heanĩte mĩtaratara ya ũrĩa gũgwĩkwo, ti ũrĩa ũrenda. Aca, maũndũ ma Lawi, harĩa ibuku rĩa Lawi rĩthirĩire, page ya mũico biũ, nĩkĩo verse chapter 27 verse 30, nĩ harĩa ibuku rĩa Lawi rĩthirĩire. Nĩ tũratwarana? Ĩĩ, Leviticus. Kaĩ ndina gĩthũngũ? Page cia magũrũ-inĩ rĩ, nĩ page 160. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũteithio nĩ namba cia magũrũ-inĩ, njiwa gũkĩrwo namba cia magũrũ-inĩ, Leviticus 27. Oh, okay. Haya, ĩrauga atĩrĩrĩ, ĩ verse 30. Haya, nĩ wona tũtwarane kana tũgweterere? Namba cia magũrũ nĩ page 160, nĩgetha ũhote gũteng'era page 160 thĩinĩ wa Bibilia ĩrĩa ĩhana yakwa, akwa ĩhana yakwa. Ĩ page 160 o harĩa igũrũ rũgongo nĩho verse 30 ĩrĩ. Twĩ hamwe? Ĩrauga atĩrĩrĩ, ningĩ rĩ, indo ciothe cia bũrũri wanyu, ona ingĩkorwo nĩ mbeũ ciaguo kana maciaro ma mĩtĩ yaguo, gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩacio nĩ kĩa Jehova, kĩu nĩ kĩamũrĩre Jehova. Gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo ciaku cio, kĩa mbũri, ng'ombe na mĩgũnda, kĩrĩa gĩothe ũrĩmĩte, ona akorwo nĩ mĩtĩ, gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩaku gĩothe nĩ kĩamũrĩre Jehova. Rĩu arenda gũtarĩria rĩrĩ, mũrutĩre, tondũ kũruta ũrĩa ũreciria nĩ ũrĩa Ngai arauga atĩa. Atĩrĩrĩ, arauga atĩrĩrĩ, verse 31, na rĩrĩ, mũndũ angĩtuĩka nĩ egũkũrania, nĩ egũkũra kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu arutaga gĩa ikũmi rĩ, nĩ kuongerera akongerera gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gatano gĩa thogora wakĩo. Na rĩrĩ, gĩcunjĩ gĩothe gĩa ikũmi, verse 32. Na rĩrĩ, gĩcunjĩ gĩothe gĩa ikũmi kĩa rũũru rwa ng'ombe kana mbũri, mbũri-rĩ, nyamũ o yothe ya kũhingia ikũmi ĩkĩhĩtũkĩra rũthanju-inĩ rwa mwene agĩcitara-rĩ, icio nĩcio ikarutĩrwo Jehova ituĩke gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Yani nĩ atĩrĩrĩ, tiwe ũrathiĩ rũũru-inĩ rwaku rwa ng'ombe ũgaciĩta ũgaciĩta 1 2 3 9 10, inyuĩ nĩ mwamũrĩrwo Jehova, tiguo? Nĩ oĩ mũndũ nĩ mwĩyendi. Gwathiaga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda ũnyite haha wega ũrĩa gĩathiaga. Ndĩrakwĩria ũhoro nĩ ndĩũtuĩrĩtie wega wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi, nakĩo ndĩraũheana tondũ nĩ ndĩũtuĩrĩtie wega. Wakorwo nĩ mũthuri arũgamĩte haha rĩ, ng'ombe ciake ikorwo ciumĩte rũru cingĩrĩra ũrĩa. Example njega mũno nĩ arĩrĩ, atumia arĩa magũraga mbembe cia mĩkohoro, nĩ mũra mataraga atĩa? 1 2 3 9 ya ikũmi ĩgaikio harĩa gatogo mekaga haya 1 2 9 2 9 harĩa nĩho tũrĩcoka tutage nĩ mbembe cigana, tuge maita na ikũ ciakorwo nĩ mbembe 100 tũkamenya mbembe ciothe nĩ ngiri ĩno. Gatigo mwĩkaga rĩu rĩ, nakĩo gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũguo nĩguo kĩarutagwo, ti ĩrĩa ũrecirĩria. Akorwo nĩ ngũkũ nĩ cia raini, ngũkũ ciaku ciũkĩhia tũkĩiga 1 2 3 8 9 10 ũgake hera we, hera we wa Ngai. Ona ĩngĩkorwo nĩyo noru kana nĩyo kĩonje, the choice is not yours, gĩtĩo yerehe ti ĩrĩa ũrecirĩria. Gĩtiarutagwo mbũri ĩrĩa ũrenda, gĩtiarutagwo ng'ombe ĩrĩa ũrenda, gĩtiarutagwo gacaũ karĩa gagaciarwo ga ikũmi tũngĩ tũgĩkuaga na kũu atĩ tondũ watara tũgĩkuaga tũmwe tũgĩ atĩ ng'ombe rĩu nĩ ĩrĩ iciara rĩa kenda gaka rĩu gokĩte nĩ ga gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Gĩtiarutagwo ũrĩa ũreciria. Nĩ o mwaka o mwaka ũgathiĩ rũũru-inĩ rwaku ũkareka ihetũkĩra, akorwo wĩna ngamĩra cia raini, akorwo tĩ nginya ikũmi itigũkinya naini, haha ũheane rĩera ĩni ĩni ũgĩtaga 1 8 9 ũgĩthiĩ gwĩka ũguo ya ikũmi ũkore hati ĩtigangĩkorwo ho next year, no hatarĩ hati nĩ ũtare ũguo yakinyĩrĩra ya ikũmi nĩ ya ikũmi. Nĩ tũrerewana? Ũcio nĩguo mũrutĩre ũrĩa Ngai athanĩte. Agakiuga atĩrĩrĩ, verse 32. Na rĩrĩ, gĩcunjĩ gĩo gĩothe gĩa ikũmi kĩa rũũru rwa ng'ombe kana mbũri, kana mbũri-rĩ, nyamũ o yothe ya kũhingia ikũmi ĩkĩhĩtũkĩra rũthanju-inĩ rwa mwene agĩciĩtara-rĩ, icio nĩcio ikarutĩrwo Jehova ituĩke gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Na rĩrĩ, mũndũ ndakanarutĩre, mũndũ ndakanarutĩre, ndakanatuĩrie ĩrĩa njega kana njũru, kana akũranie, na angĩmĩkũrania ona atĩa, icio cierĩ ĩyo ĩkũranĩtio nayo na ĩyo ĩngĩ nĩ igatuĩka nyamũre harĩ Jehova, icio itigakũrĩka ona atĩa. Yani ũngĩciria gũkũrania ĩrĩa ĩgũtarĩtwo yo ka ikũmi tondũ nĩ yathakara mũno rĩ, ĩyo nayo ũreciria gũciĩkũrania tũkũrererie o cierĩ nĩ cia Jehova, koguo gũtirĩ gĩa gũkũrania. Ya kwĩrwo nĩ rũthanju ya ikũmi, nyita wega hatarĩ kwĩricũko. Tuge atĩrĩrĩ, ngũnyite ĩno handũ herĩa ĩ tũũ tũmwe njogoo to njogoo, tondũ rĩrĩ iria ciothe ndigĩirio haha rĩ nĩ mĩera mĩtheri. Rĩu handũ ha kũhe Ngai mwera wa ikũmi rĩ, njenjanie na kĩ na gĩcamba kĩmwe kĩa iria iharĩa gũtirĩ wathiĩ gũcenjania o mwera o gĩcamba ciothe nĩ cia Jehova. Ũguo nĩguo kĩarutagwo hau. Nĩ hega, nĩkĩo njugire mũndũ wĩna karamu na karatathi akĩandĩkaga ũhoro ũyũ nĩgetha ũkĩe na warame no gũtaũke. Na ndakwĩra ũkoragwo wĩ mũnene harĩa ngũigua roho arĩkĩria no ho ngũrĩkĩria, gĩtingĩthira ũmũthĩ, no nĩ wega tũthiĩ ikinya gwa ikinya nginya ũkũrane gĩcunjĩ gĩa ikũmi Ngai augĩte atĩa igũrũ rĩakĩo, kana Bible yarĩtie atĩa igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi, tondũ nĩ yarĩtie, tondũ makanitha ngũrani Marutaga na mĩrutĩre ngũrani, no nakuo Bible rĩ yo nyene yugĩte atĩa? Hau nĩho ki. Nĩ wega ũmenye ũrĩa Bible yuge. Haya, tucoke thĩinĩ wa gũcokeria maathani harĩa tuma 14 na ũtheri nĩ ũranyihanyiha kidogo haha. Ĩ haha ũtheri nĩ ũranyiha, ndiũ kana nĩ no ngũhingũra ndige gũ-stain kana kari hau na ũtheri mũingĩ ũthomere. Thoma. Verse 20, 24. Twĩ verse 24. Ĩĩ. Nawe rĩ, Ĩĩ. hĩndĩ ĩrĩa Jehova Ngai waku agakorwo akũrathimĩte, Ehe. no hihi wone atĩ njĩra nĩgũkũraihĩrĩria na ĩgatũma ũremwo nĩ gũkuua gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi ũgĩtware, nĩ ũndũ wa ũrĩa handũ hau Jehova waku agathuura ha kũiga rĩĩtwa rĩake hagakũraihĩrĩria-rĩ, nĩũgagĩkũũrania na mbia, nacio mbia icio ũciohe ũcikuue na guoko, ũthiĩ o handũ harĩa Jehova Ngai waku agathuura. Ũgũre nacio kĩrĩa gĩothe ũkeyendera na ngoro yaku, o na gwatuĩka nĩ ndegwa, kana ndũrũme, kana ndibei, o na kana mbinyũ, kana o kĩndũ kĩrĩa gĩothe ngoro yaku ĩkwenda. Nawe ũgĩkĩrĩre o kũu mbere ya Jehova Ngai waku, ũgĩkenagĩra we mwe, ũgĩkenagĩra we mwene ona andũ othe a nyũmba yaku. Yani nĩ atĩrĩrĩ, thikĩrĩria haha wega, ndũkahĩngĩcwo nĩ mũndũ. Werwo atĩrĩrĩ, Ngai ndagakũritũhĩria. Nĩ ndũĩ ta iria ikĩhetũkaga, he ngamĩra, he tũcui, he tũnyau, ndũgũtwonaga tũu, he tũgui. Kĩrĩa gĩothe ũtarire rĩ, no kĩreme gũkuĩka gĩtwarĩke kũrĩa Jehova Ngai athanĩte. Tondũ gwathiaga atĩrĩrĩ, o mwaka o mwaka nĩ kũrĩ kũrĩa Ngai athanaga gwa kũrĩrwo gĩcunjĩ gĩa ikũ. Koguo akorwo gĩcunjĩ gĩa ikũmi mwaka ũkĩrĩtwo gĩthiĩ kũrĩrwo na ikuru rĩ, indo icio no iremwo nĩ gũthiĩ na ikuru. Werwo atĩrĩrĩ, tondũ ndũraritũhĩrio, ciĩkũrani na mbeca, mbeca nĩ hũthũ wendie mbeca icio kuo irĩ ndũĩ irĩ mbia. Rĩu tondũ mbona nĩ ũrutire icio, ũrutire ũthiĩ we wendie ũkue irĩ mbia, ũthiĩ nacio kũu Ngai augĩte gũkarĩrwo gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ũthiĩ ũgũre kĩrĩa gĩothe ngoro yaku ĩkwenda. Arĩ ndegwa wathiĩ kũgũra, rĩu kũu nĩwe ũrecuzĩra mĩtu ya ngano, amen, mboco korwo nĩcio wendete, mĩrenge, mũikare thĩ na bamĩrĩ yaku mũrĩe mwĩ mbere-inĩ ya Jehova nĩgetha mwĩrute kũmwĩtige. Tondũ tũrorire atĩ handũ kĩambĩrĩria atĩ gĩcunjĩ kĩu gĩa ikũmi nĩ ũkarĩagĩra wĩ mbere ya Jehova nĩgetha ũrute gwĩka atĩa? Tondũ muoroto nĩ kwĩruta gwĩtigĩra ũ nĩ hau igua twerwo gĩkaheanwo nĩga kũmenya ũhoro wa ma. Nĩ njũĩ mũtirĩ mwaigua ũndũ ndĩrauga na na gũkũ ndirĩrutanaga ũrĩa mũmenyerete kũigua, ndĩrutanaga ũrĩa Bible yuge. Ngai ndenda gwakĩheanwo nĩ weũ na mũthuri guoyo wĩ haha na ciana cianyu, mwaruta indo icio mũkue imbia, mũthi mũgũre kĩrĩa gĩothe mũkwenda, mũrĩe mwĩ mbere ya Jehova, mwĩrute kũmwĩtige. Hatirĩ mũndũ werohe ĩyo. Kĩu nĩkĩo gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Noguo nĩguo Ngai athanĩte igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi nginyagia hau tũkinyĩte. Amen. Na nĩgetha kĩonekane rĩ, nĩ tũiguire mũtaratara. Ti anything from your farm, nĩ kĩrĩa Ngai agethurĩra we mwe, tondũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa irahetũka rũthanju rwaku, kĩrĩa gĩgwĩka atĩa, gĩkũgwĩrwo nĩ rũthanju gĩ gĩa ikũmi. Twĩ hamwe nginyagia hau gĩcunjĩ gĩa ikũmi kũrĩa twathiĩ nĩ ũgũre kĩrĩa ũrenda gwĩkenia nakĩo, mũrĩe mũnyue thota, mũrĩe mĩgate ya mboburo, mũrĩe cabaci na mũrawii ũngĩkorwo nĩ ikaraga gwaku. Hau tũtithomete hau kĩanda, reke tũthome. Ĩri ndũrie kĩũria, ndĩ haha mũno nĩkĩo ndĩho. Ũria kĩũria, nĩkĩo ndĩ gũkũ. Ĩri ndiũrio, no no ndĩhoe. Reke ndĩhoe ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ hingũraga mĩrango mĩnene mũno ya ciũria hĩndĩ ĩrĩa ngũrutana, na inyuĩ nĩ inyuĩ aira, ndirĩ ndarega gũcokia kĩũria ona kĩmwe. No topic ya gĩcunjĩ gĩa ikũmi njĩtĩkĩrio ndutane nginya ĩthire. Yathira rĩ, kũu mũrathi mwandĩkĩte mwandĩkĩte rĩ, ona ciũria ũbange. Yathira ngondũ ciũria ciothe ikũmi gĩcunjĩ gĩa ikũmi na nĩ ngacokia hau nĩ hega. Tondũ no ũrie kĩmwe thame haha ingĩre topic ĩngĩ nĩ arĩa mathaa maya. Rĩu handũ twĩke guo rĩ, mwĩtĩkĩre mwĩtĩkĩre tu ciũria ciothe ũkũigua ikore-inĩ na ũhoro ũcio ndĩraruta na gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ, you note them somewhere. Twĩ hamwe? Rĩrĩa ngarĩkia topic ĩno ya gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ, mũkanjũria na nĩ ngacicokia cio. Ũrĩa wothe mũgakorwo mũkĩũria kũringana na maandĩko nĩ ngacokia ũrĩa maugĩte. Twĩ hamwe? Bas, tũthiĩ na mbere karige. 27. Ĩni. Onake Mũlawi ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, ndũkanamũrekererie ta ũmũtete, nĩgũkorwo ndarĩ gĩcunjĩ gĩa gĩthaka kana igai agwatĩte hamwe nawe. Tũkinye hau nĩ ngũgwetete. Mũlawi rĩ, thĩinĩ wa Isiraeli tũthiĩ ikinya gwa ikinya nĩgetha ũhoro ũkwaramĩre wega. Kwana mĩhĩrĩga ikũmi na igana na ĩĩrĩ. Na mũhĩrĩga wa Lawi arĩa angĩ makĩgaĩrwo ithaka ndũ agai. Tondũ ũcio agai a Lawi rĩ, marĩ athĩnjĩri Ngai maikaraga kwa acirika kana ndĩwĩte kwa andũ. Koguo angĩkorwo nĩ Fred rĩ, etagwo Brother Benson, to assume nĩwe Mũlawi. Ndaikaraga na gũkũ gwake, aikaraga gwa Fred. Nĩgetha arutagĩre atumia ta ũyũ rĩ, njũĩ nĩ wa haha, ndĩrakĩmenyire gwake. Ũrenda ũtungata rĩ, akamwĩta kwa Fred agathiĩ gwake kũruta igongo. Koguo Mũlawi ndaikaraga kũndũ guothe gũtingĩaiganire. No angĩkorwo gwaku kwĩ Mũlawi ũikaraga kuo rĩ, tondũ mwathiĩ ndũhiũ, mwathiĩ gĩkeno. Thĩinĩ wa Bible iria iraumire latest rĩ, these feasts maraciĩta thigũkũ. Na niĩ ndaigua makĩmĩta wega, tondũ nĩ ũhoro wa ma nĩ thigũkũ. Mathiaga ĩ thigũkũ, ndũgatige Mũlawi ũcio. Ũngĩthiĩ thigũ, tondũ no kũheana. Wathiĩ nda na ngundo ya indo ciaku. Na nĩkĩo haha hatirĩ mũtumia wagĩrĩirwo gwĩtio gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Period. Mũtumia ndarĩ indo ciake. Ũyũ tu wa gwĩtio gĩcunjĩ gĩa ikũmi nyita wega. Nĩkĩ? Nĩ mũthuri ũyũ. Aroya mũriũ ũrĩa na ciana ciake iria na mũka. Indo cia mũthee twatara gĩcunjĩ gĩa ikũmi twacoka twaciĩkũra nĩ ciatuĩka mbeca. Amen? Ciatuĩka mbeca twathiĩ kũrĩa Ngai augĩte tũkarĩre. Twagũra kĩrĩa gĩothe tũrenda gwĩkenia nakĩo. Na Mũlawi ũrĩa ũikaraga kũu gwitũ twamũkarĩrithio nake arĩ na anyue ahũne na akene thukũ iria ciothe tũgũkorwo kũndũ kũrĩkũ. Nĩ twakinyagia nginyagia hau nĩ twerewana. Waigua ta kũhandũ wera ũhe mũndũ kĩndũ. Kĩu gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ kũheana ũraheana kana nĩ worare. Exactly, hiyo ndio ukweli wa mambo na hiyo ndio Biblia. Haya, tũthiĩ na mbere karige. 28. Na rĩrĩ, o mĩaka ĩtatũ yathira-rĩ, gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi kĩa uumithio waku wothe wa mwaka ũcio ũgakĩruta ũkĩige kũu itũũra-inĩ rĩaku. Kinyia hau. Tũgũthiĩ ikinya gwa ikinya. Nĩ ndĩrenda wambe ũnyite haha wega. Ĩni tiho tũrĩ. Cokia ũthire kũ? Oh. Hena pulpit ĩno yanyu nĩ ĩraina mũno na mũndũ no amĩtigĩre. Reke no njige haha ingĩkua nĩ ũgwati. Ihinda rĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Twerwo kĩndũ kĩa mbere, ũndũ wa mbere twaigua anyuo. Nĩ twamba twanyitanĩra. Gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩrarutwo o mwaka o mwaka, so it is annually. Koguo kũ kanitha irutanaga o Sunday o Sunday ũgĩũka ũke na gĩcunjĩ gĩa ikũmi cancel. Kũ kanitha irutanaga o mweri o mweri ũgoka na gĩcunjĩ gĩa ikũmi cancel. Ũcio ti Ngai ugĩte nĩ kanitha kanyu. There is a difference. Kũrĩa maugĩte gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũkarehaga o mwaka o mwaka cancel. Tondũ gĩtirarutwo o mwaka o mwaka tũkarehe gũkũ. O mwaka o mwaka nĩwe ũthiĩ ũrĩa na bamĩrĩ yaku na Mũlawi ũrĩa ũikaraga gwaku kũrĩa. Ũhoro wa kũheana nĩ mwaka wa kaigana? Tũthome. Hau nĩho tũrĩ. Tũrathiĩ na maandĩko ti ũrĩa mũndũ arecirĩria. Tũthomere karige. Cokera. Ĩni tũthome verse 28. Na rĩrĩ, Ĩ o mĩaka ĩtatũ yathira-rĩ, ĩ gĩcunjĩ Gĩaku gĩa ikũmi kĩa umithio waku wothe wa mwaka ũcio ũgakĩruta ũkĩige kũu itũũra-inĩ rĩaku. Gwathiaga atĩrĩrĩ, o itũũra o itũũra nĩ gwakagwo ikũmbĩ rĩa Ngai. Ikũmbĩ hanyita wega, ikũmbĩ. Na mũtungatĩri nĩ athire, kaĩ athire kũna rĩndĩ horo ũnyitĩte thing'a. Ikũmbĩ rĩrĩ rĩ, akorwo nĩ kĩania rĩ, na mũnyite wega rĩ, nĩ gwakagwo ikũmbĩ nĩ ũndũ wa ciana cia ngoriai, atumia a ndigwa, athĩnjĩri Ngai na agendi. Kĩrĩu no tũmetire IDP getha rĩingĩre, tondũ Ngai akoragwo e very concerned na athĩni na andũ arĩa metagwo less fortunate, andũ arĩa maratangĩka na mathĩnĩkĩte. Ngai nĩ akoragwo arĩ very concerned igũrũ rĩamo, na acio rĩ, nĩmo Ngai ahũthagĩra ngena gũkũgeria kana wĩ mũtana. Nĩkĩo Jesũ augire atĩrĩrĩ, na ũnyite wega, rĩrĩa ũkagĩa iruga rĩ, tiga gwĩta itonga arataguo moke iruga-inĩ rĩaku marĩe na mehũnĩrĩrie, nĩ ũndũ nao rĩ, marĩcoka magĩe iruga magwĩte makũrĩhe imekanjana. Nĩ kuga atĩa na rũthiomi mũkũigua? Hĩndĩ ĩrĩa karũri wathiĩ barico mumagarĩtie ndũmĩrĩri na karige rĩ, tiga gwĩta ũkarige mũingĩre mũkawa mũgũrĩre cai mũnyue mena wacira, tondũ wacira nĩ gĩtonga na ena indo na karige ena indo, nĩ ũndũ mũrĩcoka mũkorwo mũgĩthi kabonge nake karige akũingĩrie mũkawa-inĩ ũrĩe ikanjane ndũheanĩte cia gĩkanjana. No nawe wĩ mũira wa mũndũ ũheaga, ona nĩ ndangĩhota gũkũhe, ũkamwĩra kĩratũ gĩkĩ ndũgwĩkĩraga, nĩ ũramenya mũtũrĩre-inĩ wake ndangĩabodi gũkinya mũthenya ũmwe agakũre kũu nĩkuo kũheana kũna. Nĩkĩo ugĩte hĩndĩ ĩyo wagĩa occasion rĩ, ĩta cionje na ithua na itumumu na andũ arĩa mathĩnĩkĩte ũndũ matarahota gũkũrĩha, nĩ ũndũ kĩrĩa wahanda gĩtingĩmunywo. Tondũ reke twarie ũhoro wa ma rĩ, ingĩkorwo ndwarĩte rĩ, wega tũrore reality. Karia kũnyona na ciringi 100 rĩ, njoke njiga mũtumia wake nĩ araheirwo kana tũcere na nyina wake bara 2000 rĩ, nĩguo ta gũkĩndũ karia angĩtarĩrwo aheanĩte aheanĩte kĩangĩkorwo kĩte na 100 na ithuĩ twamũkanda 2000, kũheana gwake nĩ gwatuĩka neutralized. Nĩ anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ nĩ ogĩ mũno na nĩguo tũrenda gũkanio kugaga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ emenyeririe ũru karige ndagũraga tuba okaga kũgĩra gwa na niĩ ndigũcoka kũmũhe, nĩ erutire o ũcio werutire ũru nĩwe gĩthimi gĩa kũheana, ti keba ũtagaga tuba. Ũcio nĩ ũrĩa andũ a gũkũ thĩ mekaga, tuba ũyaga keba, tondũ rĩrĩa nawe waku watuĩka kĩniũ rĩ, kamũiria ũgũrĩte angĩũthiaga kwao gwa keba gũti kũheana. Kĩu nĩ gĩtatĩ. Ngai witũ ti Ngai wa itatĩ. Ngai nĩ wa gwĩka maũndũ out of compassion. Tarĩu na kũu gwitũ gwĩ gĩkundi gĩtagwo na hau igũrũ yakĩo gĩtagwo hunju kũno kona nĩkĩmũkinyakinyĩire, na hau hangĩ yakĩo gĩtagwo ni ngũgũ-inĩ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ni ngũgũ-inĩ wakua rĩ, tũkaruta mũndũ ciringi 50 50, tondũ nani rĩrĩa ngakua kana ngwĩrwo nĩ mũkahe mũndũ ciringi ti njũru, no ndũheanĩte gĩthimi-inĩ kĩa ũheani, ndũheanĩte no ndwĩkĩte wega ĩ, tondũ na gũkĩgũrĩra karia cai onakorwo nĩ agakũgũrĩra rĩ, ũkĩmũgũrĩra cai ũmũthĩ atarĩ nake nĩ ũgakorwo ũtarĩ akũgũrĩra, ndũĩ ndũgĩkĩte ũru, no thĩinĩ wa mathabu ma kũheana ndũrĩ ũrahe. Tunaelewana? Tondũ na rĩrĩa ũgakuĩrwo nĩ ũkahe, koguo akorwo nĩ wĩkaga ũguo rĩ, thiĩ na mbere. No kũheana nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio aregire ndũrĩka, andũ mamwĩtaga ndũrĩka itũũra-inĩ rĩanyu, aregire kũingĩra hutio na akĩrega kũingĩra niungũgũ-inĩ na nĩ akuĩrwo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ maramũrekereria makiugaga rekĩo nĩ ũguo, that will be your chance ya gũthiĩ kũhanda. Tunaelewana? Hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ irauga reke igua ũguo, nĩ aregire kũingĩra kanitha. Niĩ kwanja nyendete mũno, ũyũ nĩ mũira na kũu gwitũ atĩ kwĩragwo aruta anake merutĩte ũru mũno gũkũ no bangi na nĩguo kanitha ciyũrĩte gũkũ, mũndũ angĩjoini ĩmwe rĩrĩa akua rĩrĩa aratũgia, reke mambe megiange, reke mone ũguo. Niĩ kũu itagaga kũthima omborezi, kaba ndige makwa na kũu thima omborezi na hunjie kũu, tondũ hau nĩho kũhanda kũrĩ. Kũheana nĩ kũu, hĩndĩ ĩyo kũruta mũcumarĩ kũu one kũheana nĩ kũu. Kĩu kĩngĩ mũheanaga ũkaheo, kĩu nĩ gĩtatĩ. Mathabu-inĩ makwa twĩragwo tũhithie mũthithũ yanyu kũrĩa gũtangĩrĩo nĩ memenyi. Ndũhandĩte kĩndũ. Ĩĩ ndutaga mũno ngĩmenyaga ndihandĩte kũhanda nĩ build. Ĩĩ akorwo kũrutagwo mũndũ 50-50 rĩ, wenda kũhanda rĩ, kũu gũkuĩtwo twaraigana. 50 yo extra nĩyo kũha 50 ya mbere nĩ ngwatio na nĩ gĩtatĩ kĩanyu gĩtĩ handũ kĩroganire na kũgetha muoyo-inĩ wa tene na tene kĩu nĩ kĩanyu nĩ tũrerewana kĩu ũru tũkĩmenyaga nĩ kĩa na ndinauga mũtikarute gĩgĩ kĩanyu nĩguo gĩgĩ kĩanyu ĩĩ akoheanaga o kũu rĩ hena kĩeha nĩ ũndũ Bibilia ĩrauga ũũ wĩra wa mũndũ o mũndũ nĩ ũkagerio nĩ ũkagerio na mwaki na kũrĩ andũ wĩra wao wothe nĩ ũkahĩa no enyewe nĩ makahonoka na mahonoke ta mũndũ ũhungurĩirio mwaki ndanda tũgakona muoyo-inĩ no nĩ ngai nĩ athũmbĩ ũtarĩ kanyamũ wĩmenyererei ariũ na arĩa ithe witũ mũtikanangore kũu muoyo-inĩ ndĩna thũmbĩ na ngagemerio na njata no we nĩ ũhonokire na wĩ muoyo-inĩ tondũ ũhoro ũyũ tũtũhunjagia nĩgetha andũ matikanathi kwa ngoma. Nĩ tũrenda kũmamenyithia ũma atĩ tũtiraheana ũhoro ũyũ no getha ndũganaikio jehanamu niĩ ndiũkĩte kũmũguoyohia nĩ ũgakorwo muoyo-inĩ ona ũtahandire we warutagwo cia gĩta tondũ andũ aingĩ matoririo no ita na matirutaga indo tiga cia gĩtatĩ wĩtĩkie kana ũrege na gwakwa mũndũ ũtaraga gĩtatĩ gitũ mugaga reke one ĩ reke one ũguo nĩ aregire kũjoini ĩ andũ merutire ũru haha na nĩguo kwambĩrĩrio gĩkundi kĩega nĩ akarũri haha ĩ na nĩ aregire kũingĩ kai tũmũhe maitho tondũ nĩ ũrĩa egwe athiĩ korwo gaconoka tondũ karũri no egũthi kũu na karũri ĩrĩa ĩngĩ na karũri ũrĩa ũngĩ wĩrutĩte kũhanda nĩgetha akagetha mwena ũrĩa ũngĩ tondũ Ngai nĩ acũthagĩrĩria hĩndĩ ĩyo ũraha nĩ twerewana nĩkĩo gwakĩrwo atĩrĩrĩ mũrawi ũcio ũikaraga gwaku mwaka wa gatatũ harĩa kĩania hakagwo ikũmbĩ kabonge na gũkũ kwanyu hau kabonge hangĩ na ikũmbĩ rĩa gũtwara gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa mwaka wa kaigana yes hau ndũkariganĩrwo nĩ rĩ wamba gĩa mbere wekĩra mũkonyo na mwaka wa kerĩ wĩkĩre mũkonyo mwaka wa gatatũ ũkerwo nĩ ũrĩire mũno twara iko mwaka wa kau amen waka wa gatatũ watwara hau rĩ mũrawi yoke arĩe na mũtumia wa ndigwa na mwana wa ngoriai na mũndũ na mũgeni ũrehetũkĩra ũtenaga wa gũthi ndagagĩkue nĩ ng'aragu nĩ mũndũ mwĩrire gĩkĩ rĩu rĩ the best vocabulary ya kũmeta nĩ kaheo kĩ IDP acio mathĩnĩke mangĩaga kũrĩa hau ikũmbĩ nĩgetha thĩinĩ wa Isiraeli gũtikaroneke mũthĩni ũrakua nĩ ng'ara na thĩnĩkĩte kana mũgeni ũcerire kwanyu warĩ ũtana koguo gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ hĩndĩ kĩambĩrĩria kũheanwo mwaka wa kau na kũruta nĩ after o mwaka kũheana gĩcunjĩ gĩa ikũmi giving wandĩke nĩ after 3 years ĩyo nĩyo Bible ti ũguo ngĩmũrutĩtwo na wona handũ hangĩ herĩtwo gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩrutagwo wiki rĩ nĩ ũgoka ũnjũrie na ũnyonie hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ngĩũrio ciũria tondũ Bible nĩyo yauga ũguo tũthiĩ na mbere. Verse 29. Ĩni. Na rĩrĩ tondũ ndarĩ gĩcunjĩ gĩa gĩthaka kana igai agwatĩte hamwe nawe na mũgendi na mwana wa ngoriai na mũka wa ndigwa na arĩa matũũra na arĩa matũũra-inĩ na arĩa marĩ matũũra-inĩ maku rĩ nĩmagakuhagĩrĩria ho marĩe o nginya mahũne nĩgetha Jehova Ngai waku akũrathimage mawĩra-inĩ mothe marĩa ũkaruta na moko maku. One nĩ ũkarathimĩrwo wĩra wothe wa moko maku nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa wa kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi mwaka wa gatatũ ũgatwara harĩa gĩtwara tondũ he harĩa gĩtwara nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda tweherie deception tondũ nĩ tũĩte makanitha-inĩ maingĩ na nĩ njũĩ no ũkorwo na ũhoro ũcio ndĩrawaria ndũrĩ waigua ũkĩheo na mũhere ũcio ndĩrakũhe kĩriga nĩkĩo ndĩ gũkũ ningĩũka gũkũ nĩgetha Ngai andehe kĩania CCI nĩgetha ndĩmũhe maũndũ marĩa mũtũrĩte mũiguĩte bata wakwa gũgĩũka wakĩrĩ ũrĩkũ nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa mũtũrĩte mũiguĩte bata wakwa nĩ gũkũhe ũguo ũtarĩ waigua na ũrĩ o Bible-inĩ yaku nĩ atĩrĩrĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩtirĩ handũ kĩero kĩreho kanitha-inĩ ha ikombe rĩa Ngai rĩrĩa tũratwara andũ ĩ we ikombe rĩa Ngai nĩkuo kũratwarwo indo ikombe rĩao nĩkuo kũratwarwo indo ikũmbĩ rĩa Ngai nĩkĩo Ngai ũcio rĩ ararakara na akanegena mũno thĩinĩ wa Marakai tũthiĩ thĩinĩ wa Marakai chapter 3 nĩ twamba twanyitanĩra mũrutĩre tũthiĩ ikinya gwa ikinya mũrutĩre kĩndũ kĩa mbere tuonire ti kĩrĩa ũgũthura we nĩ iciahĩtũkĩra o kĩrĩa Ngai egũthu ũndũ wa kerĩ itiratwarwo kanitha-inĩ handũ iratwarwo ikũmbĩ rĩao rĩa Ngai ũndũ wa gatatũ twaigua nĩ atĩ gĩtũmi gĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi ti nĩgetha ũrathimwo tondũ andũ meragwo nĩgetha ũrathimwo no ũraruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũcoke ũkĩrĩre wĩ mbere ya Ngai nĩgetha wĩrute gwĩtigĩra ũ purpose wĩrute gwĩtigĩra Ngai ũndũ ũcio ũngĩ tũiguire nĩ kĩndũ gĩtagwo protection nĩ ũndũ waruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ arauga na Ngai ekũgitĩra indo ciao yes so no nginya ũthiĩ ũkĩmenyaga maũndũ maya mothe nĩ atĩrĩrĩ twauma hau tũroka ũhoro ũcio wakora thĩinĩ wa Marakai tũthomere hau Marakai chapter 3 ũrutio verse 8 Verse 8 ĩkuga, anga mũndũ ahota gũtunya Ngai indo ciake no inyuĩ nĩ mũndunyaga indo ciakwa tarute 7 tũrute 7 kuma o matukũ ma maithe manyu rĩ mũtũire o mũgarũrũkaga mũgatiga kũrũmia mĩtugo ĩrĩa nduĩte ya kũrũmĩrĩrwo no rĩrĩ Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩ njokererai njokererani na niĩ nĩngũmũcokerera no inyuĩ mũragia atĩrĩ tũgũgũcokerera atĩa anga mũndũ ahota gũtunya Ngai indo ciake amba ũkinya hanini hau nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ gũkorwo nĩ gũ complain ara complain akauga atĩrĩrĩ inyuĩ nyũmba ĩno ya Isiraeli kuma o kĩambĩrĩria mũtũire mũtiganĩte na irĩra ciakwa cia watho wa kũrũmĩrĩrwo Hey, dada dasta ĩno nĩ dasta hũthĩre one ndingĩenda kũhũthĩra indo itarĩ cio he kĩndũ ndĩngĩenda ũnyite mũno haha ndũhota kuona tarĩ kiugo kĩahĩtũka oro ũguo no gĩtinahĩtũka oro ũguo thĩinĩ wa Bibilia Ngai agĩathana nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo the Ten Commandments na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo the Mosaic Law Mosaic Law nĩguo haha twathomerwo wetagwo irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo amen na nĩ kwarĩ the Ten Commandments maathani marĩa ikũmi marĩa Ngai aheire Musa kĩrĩma marĩa tuonire gĩthomo kĩrĩa warutĩtwo nĩ mwarimũ waku wa Sunday school wathomithĩtio watho wa mbere ugaga ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga kĩ watho wa kana ũkauga tiga mũthenya wa thabatũ wamũrage katiguo wathomithĩtio no tũtiona maathani ikũmi watho wa kanana ugaga ndũkanarũganĩre korĩre iria rĩa nyina ĩni kĩu tikĩo kĩriga kĩrĩa kĩndehete gũkũ yes watho wa Ngai thĩinĩ wa maathani ikũmi watho wa kanana ugaga ndũkanarũganĩre korĩre iria rĩa nyina ĩni watho wa mũgwanja ugaga o mwaka no nginya arũme othe mathiage mbere-inĩ ya Ngai ũcio nĩ wathani ikũmi thama 34 na ti thama 20 nĩ atĩrĩrĩ nũ ũtenaigua Atĩ wa kanana ndũkanauganĩre kori na iria rĩa nyina ũcio nĩguo watho wa kana thĩinĩ wa maathani ikũmi nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maathani ikũmi marĩa Ngai arĩtie ũhoro wamo na me thĩinĩ wa thama 34 na kũrĩ maathani ikũmi arĩa andũ mahenirio igũrũ rĩamo hĩndĩ ĩrĩa mathomaga cukuru CRE na mathomithio kũrute kũhetũkĩra either gũcokerithia maathani ithano kana thama 20 rekei tũthome hanini Tutiũrĩte. Ĩhĩ tũtirĩ Maraki rĩu. Maraki nĩ tũgũthoma. Ndĩrenda kwamba gũthoma ũhoro wa maathani ikũmi getha nĩ njũĩ ndona haha mũhĩga kidogo. Ndĩrenda gũthoma handũ hanini thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Is it Deuteronomy? Deuteronomy. Kana nĩngwĩre kana nĩho. Hamba kwaga nyambe ndũge tũtikore harĩa tũrĩ ha gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Atĩrĩrĩ karige twĩgũcokerithia maathani ithano na tũtireketie Marakai harĩa tũgũthomaga Marakai chapter 3. Haya taroma hau kuma kĩambĩrĩria wĩigue harĩa andũ meragĩrwo na harĩa mahenagĩrio na ũhoro ũyũ ũrĩa ũkĩte hau nĩ kwanja hamakagia mũno no nĩ ũndũ maheni rĩ na ho nyite wega ũgĩethaga gũcokeria maathani rĩ maheni nĩ mateng'eraga mũno na ho nyite wega na no korwo ndũrĩ waigua ũguo na no korwo ndũrĩ na nĩkĩo ũhĩngĩcaga na ndũkamenya maheni nĩ mateng'eraga mũno kũrĩ ũhoro wa ma na mateng'eraga magakinya kũrĩa megũthiaga nyita wega magacoka makagĩra ma magacokera ma makamĩoya magatwara na rĩu makĩmĩhĩngĩcaga rĩu mathiage makĩhĩngĩcanagia ma no mo nĩ mambĩte magathiĩ mbere na magaki na andũ magakinya kũmenya maheni magacoka ona mathiĩte na magakinya rĩ marĩa ĩgĩũka rĩ makamĩandama mathiĩ makĩmĩkaga atĩa nĩkĩo marĩ hinya mũno kũmĩigua na nĩkĩo njaragia maũndũ mangĩ ngĩmenyaga mbeo ndĩraria rĩ ũtũrĩte kanitha na ndũrĩ wamĩigua na ngoragwo njũĩ njaragia ngĩhenagia njaragia ngĩmenyaga ndĩrakwĩra ũhoro wa ma ũrĩa ũtarĩ waigua ti ũrĩa ũtũrĩte ũiguĩte tondũ maheni nĩmo mathire mbere magĩcoka manayo yathi kwandamana gũthiĩ magokorwo makĩmĩhĩngĩca ũgakora atĩ andũ marorute gĩcunjĩ gĩa ikũmi no warora mũrutwo ũrĩa marerwo marute rĩ na ũrĩa Bible yugĩte rĩ iria iharĩrĩirie ta ũgatoreko na ũthabatũ one tũthomere hau kĩambĩrĩria gũcokeria maathani 5. Ĩĩ Nake Musa agĩĩta Aisiraeli othe akĩmeera atĩrĩ, ũcio nĩ Musa weta Isiraeli. Ĩĩ inyuĩ Aisiraeli aya, eh thikĩrĩriai mũigue irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo take note na matuĩro ma ciira. amba ũkinyie hau Musa amera atĩa very clear thikĩrĩriai mũigue irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro ma ndũĩ Musa arenda kũmahe ndũĩ Musa kiu arenda kũmera rĩ arenda kũmera the Ten Commandments kana arenda kũmera ũhoro wa the Mosaic Law kaĩ mũtegũthikĩrĩirie cokera karige I wanted to be very clear. Nake Musa agĩĩta Aisiraeli othe akĩmeera atĩrĩ, inyuĩ Aisiraeli aya, thikĩrĩriai mũigue irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ona matuĩro ma ciira. Iria ngũmũhe ũmũthĩ arathiĩ kũmahe ũhoro wa ndũĩ the Mosaic Law not the Ten Commandments nĩ tũranyitana kana nĩ hatarĩ clear akĩrĩ Bible ti ũguo ũheanagio ndĩraria ũhoro wa the Bible itself thiĩ na mbere thiĩ na mbere karie ĩĩ Marĩa ngũmũhe ũhoro wamo, ĩĩ mũiguaga na matũ manyu, mũkĩiguaga na matũ manyu nĩguo mũmerute ĩĩ na mũmamenyagĩrĩre nĩguo mũmekage. Jehova Ngai witũ amba ũkinye hau nũ ũramahe ũhoro ũyũ menake kũ maathani ikũmi maheanĩirwo kũ haha nĩ kĩrĩma-inĩ marĩ na Musa nĩ ekũmera ũrĩa aramera tondũ haha ti maathani ikũmi nĩ irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩ no ũngĩthoma thama 34 tondũ ĩho nĩ ũgũkora Musa maririe ũhoro ũyũ na Ngai akĩhera ũhoro kĩrĩma-inĩ wa maathani ikũ no ũyũ rĩ thiĩ na mbere. Ngai witũ nĩakĩrĩkanĩire na ithe na ithuĩ o kũu Horeb. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu Jehova ndarĩkanĩire na maithe maitũ ma tene, no rĩrĩ, arĩkanĩire na ithuĩ ithuothe, o ithuĩ arĩa twĩ muoyo gũkũ ũmũthĩ. Ĩĩ amba ũkinye hau ĩkĩra koma atĩ Ngai arĩkanĩire na ithuĩ kũ ategũthikĩrĩirie Ngai arĩ aramera atĩrĩrĩ no korwo ũrathikĩrĩria wega ngagũcokerithagia hanini nĩgetha ũkanyita Ngai nĩ arĩkanĩire na ithuĩ o kũrĩa Horeb tũrĩ ho ithuĩ ithuothe mark the word ithuothe underline the word ithuothe Ngai ũhoro ũcio tũthiĩte kũigua na haha kĩanda rĩ atwĩire tũrĩ ithuothe kũrĩa ho Thama 19 thiĩ ũthome. Marĩ ho o makĩheo ũhoro ũcio, thiĩ na mbere tũigue ũrĩa merire. Jehova aririe na inyuĩ mũroranĩte mothiũ kĩrĩma-inĩ. Jehova aririe na inyuĩ inyuĩ Aisiraeli mũroranĩte mothiũ ehe e mwaki-inĩ thĩinĩ. E mwaki-inĩ thĩinĩ. Jehova aririe na inyuĩ ũhoro ndĩrathiĩ kũmũhe mũroranĩte nake ũthiũ gwa ũthiũ e mwaki-inĩ thĩinĩ. Nĩ ũndũ harĩ igũrũ tũkũiguĩte atĩ nĩ ũndũ ũrĩa andũ manatigana na ũhoro wa irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩra, na nĩguo ũcio aramahe. Thiĩ na mbere. Niĩ na niĩ hĩndĩ ĩyo ngĩrũgama gatagatĩ-inĩ ka Jehova na One hĩndĩ ĩyo Ngai aramũhe ũhoro ũyũ rĩ, Musa arĩ kũ? He was the intercessor, tondũ arĩ gatagatĩ-inĩ ka Jehova ũrĩa ũramarĩria na kĩrĩndĩ kĩa Isiraeli. Musa e gatagatĩ, maheo ũhoro ũrĩkũ ũcio rĩu tũthiĩte kũigua? Nĩ tũratwara ikinya ga ikinya, mbica ĩyo nĩ hatakĩte. Gĩkoniĩ ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, njugire ngorwo na harĩa ha ũhoro wa ũhoro ũyũ ndĩraria ũhoro wa maathani 10 ndarĩkia rĩ, no njũrio ũmũthĩ. Thiĩ na mbere. Nĩguo ndĩmũmenyithie ndeto cia Jehova, nĩgũkorwo nĩmwetigagĩra nĩ ũndũ wa mwaki ũcio. Ngai akĩmwĩra ũhoro ũyũ thiĩte kũmwĩra rĩ, nĩ mwetigagĩra nĩ ũndũ wa mwaki ũrĩkũ? Tondũ Jehova aragia thĩinĩ wa mwaki ũcio, na niĩ ndĩ gatagatĩ-inĩ kanyu naũ na Ngai. Thiĩ na mbere. Ningĩ mũtiigana kwambata kĩrĩma-inĩ. Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Akiuga ũũ, nĩ niĩ Jehova Ngai waku. Ngai agĩkiuga nĩ niĩ Jehova Ngai waku. Aisiraeli makĩiguaga ĩka atĩ gũkũrathiĩ. Hold on. Anga Ngai ndararia meho, ndũthiĩ ũthome Thama 19 ũigue marĩ ho. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, bũrũri wa ũkombo. Nĩ ũndũ ũcio ehe ehe Akũrutire bũrũri wa Misiri, nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ, ũguo nĩguo auga. Thiĩ na mbere. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie. Ndũkanethondekere mũhianano mũicũhie wa mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ maroranĩte kana kĩndũ gĩ gũkũ thĩ, na nĩguo Musa atwĩra ũhoro ũcio marĩirio kana wa Ngai na ciana cia Isiraeli maroranĩte ũthiũ gwa ũthiũ, Musa e gatagatĩ kao tondũ nĩmetigagĩra mwaki ũcio. Thiĩ na mbere. Kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru. Ngai witũ nĩ Ngai ũrĩ ũiru. Ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ ona rwa kana rwa andũ arĩa mathũire. Amen. Na nĩngaiguĩra andũ ngiri na ngiri o arĩa manyendete na magathĩkĩra maathani makwa. Maathani makwa. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩgũkorwo Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ũcio nĩguo andũ metaga watho wa gatatũ. Menyagĩrĩra mũthenya wa thabatũ. Makawĩta wa kana, tia thoguo na nyũkwa makawĩta wa gatano. Kinyia hau. Nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ wega ngwendaga ũnyite atĩrĩrĩ, na ngwendaga ũgũkĩre wega. It is part of the Mosaic law and not the Ten Commandments. Exodus 5 ũthome clean. Nĩ mũkĩu wega biũ. Musa aramaririkania ũrĩa kwarĩ thĩinĩ wa Thama. Koguo no ti Exodus, nĩ Deuteronomy. Very good. No, nĩ ũranyita. This is Deuteronomy. Deuteronomy 5. Ngai aramaririkania ũhoro ũrĩa waririo thĩinĩ wa Exodus chapter 19. Are you together? Nĩ kũmaririkania aramaririka thĩinĩ wa Deuteronomy. Deuteronomy nĩ kuga atĩa? Deuteronomy nĩ kuga gũcokerithia maathani. Koguo nĩ maathani mwerĩtwo, ti hĩndĩ mũraheo. Amen. Na mwahetwo ĩ watho wa irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩra, na nĩ yaretwo the Mosaic. Malachi chapter 3 nĩho tuma. Karige tũtwarithie, tũtiũrĩte. So ngwenda kuga atĩrĩrĩ, it was an emphasis atĩ maathani 10 ti Thama 20, nĩ Thama 34, na kĩu andũ maraheo thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Twĩ hamwe? Ũhoro ũcio andũ maraheo thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 5 yarĩ watho wa irĩra cia kũrũmĩrĩrwo, na nĩguo warutĩtwo nĩ mwarimũ waku wa CRE, na ũkerwo nĩmo maathani iko. No ũngĩthoma Bible gũtirĩ handũ yugĩte na maya nĩmo maathani 10. Nĩ mwarimũ waku wakũhenirie. No gũcokeria maathani ithano nĩ ĩrarutana very clearly nĩ pati irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩra na ĩgatuonia nginya harĩa waheanĩi na nĩ tũĩ maathani ikũmi maheanĩirio kĩrĩa na angĩkorwo ndũĩ ũthome thama 34 wega nĩ ũkuona nĩ handĩke thama 34 nĩ handĩke kũrĩa maathani ikũmi maheanĩi. Haya, tuendelee Karige. Ĩĩ. Anga mũndũ ahota gũtunya Ngai indo ciake? No niĩ nĩmũndunyaga indo ciakwa. Ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ, nĩkĩ tũgũtunyĩte? Nĩ mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi. Mũratunya Ngai mũgacoka mũkeyũrithia nĩkĩ ndĩmũtunyĩte. Ona indo ingĩ iria ndutagĩrwo. Mũrĩ ageke mũkagwatwo nĩ kĩrumi. Amba ũkinyie hau. Nĩkĩ gĩkĩ Ngai araria ũhoro wakĩo? God is complaining. Arauga atĩrĩrĩ, mũragia arauga nĩ mũndunyĩte mũkoria mũndũ angĩtunya Ngai atĩa? Ngai nĩ gũtarĩria aratarĩria kuga atĩrĩrĩ, nĩ gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi ona indo ingĩ cia mĩhothi ĩngĩ ĩrĩa njagĩrĩire kũrute. Ũngĩthoma Leviticus 23 nĩ arĩtie ũhoro wa ciathĩ mũgwanja iria Ngai athanĩte ũhoro wa mũrongorerio ũrĩa endaga kũrongorio naguo, na gĩathĩ kĩa mbere gĩetagwo kĩarĩ gĩathĩ kĩa mũgerio, I mean gĩathĩ gĩa Passover. Kĩu kĩarĩ kĩa mbere. Gĩathĩ gĩa kerĩ gĩetagwo kĩa mũgerio, nĩyo first fruit. Na gĩathĩ gĩa gatatũ gĩetagwo the feast of the unleavened bread, na gĩathĩ gĩa kana gĩetagwo kĩa magetha ma mbere. Yani nĩ kũrĩ indo ingĩ Ngai athanĩte irutagwo, hau nĩho ngwendaga gũkĩra, to gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Are we together? Thĩinĩ wa Leviticus 23 ũngĩmĩthoma wega thĩinĩ wa ciathĩ icio mũgwanja rĩ, gĩathĩ gĩa kerĩ kĩarĩ gĩathĩ gĩetagwo gĩathĩ kĩa mũgerio. Nĩ kuga atĩa? Ngũrani ya mũgerio na magetha ma mbere andũ aingĩ matiũĩ, na nĩ wega kũmenya ma, tondũ Bibilia ĩyo nĩ mũkamenya ma nĩyo ĩkamũkũra ũkombo. Magetha mũgerio nĩ ndũĩ, nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega mũno. Mũgerio nĩ mboco cia njũa ũtarĩ ũratua, wambe ũhagĩre gatheri kaku kana ũruge ngima ya ngũnja ya mboco njũa icio njũa, wambe ũtue. Ũcio nĩguo wetagwo mũgerio, ũtware nyũmba-inĩ yao ya Jehova, na hau nĩho hatwaragĩrwo nyũmba-inĩ ya Jehova. Na tuonye gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩtiarehagwo kuo, tuonye gĩatwaragwo ikũmbĩ, hau nĩ tũthiĩte wega. No mũgerio watwaragwo nyũmba-inĩ ya Nga, na andũ nĩ maregete kũruta, nĩkĩo Ngai arateta. Are we together? Namo magetha ma mbere nĩ ndũĩ, magetha ma mbere nĩ mboco icio cia kũra wahũra mbere ya kuoya mbeũ ĩrĩa ya gũ set aside mbere ĩrĩa ũgacoka ũhande, tondũ warĩ mũtuo na ũndũire wa Isiraeli. Wahũra mboco kana mbembe kana nĩ ngano, mũndũ ambaga gũtenga ndũĩ mbeũ, unatenga mbeũ ũkamĩkĩra ndawa nĩgetha ndũkaroragĩrie nĩ magũkamĩrĩa kĩmera kĩũmbũkaga mbeũ. Mbere ya mbeũ ĩno ũtengete rĩ, ũkamba ũkoya ũgatwara nyũmba-inĩ yao. Twĩ hamwe? Macio nĩ magetha magerio magetha ma mbe ona mbembe wahũra. Twĩ hamwe? Mbembe waho cia mbere nĩcio cietagwo magetha ma mbere. Are we together? Mbembe ya njũa gũkunya ũtenathi gũcina mũtu kana kũrĩa mũtungo kana tene ndikariguo tũcita tũraga ĩ gũcina ĩrĩa yetagwo ya ngoto. Kariga nĩ ũrĩte mbembe ya ngoto? Marvelous, ũrĩ warĩa ya ngoto? Generation ĩyo ĩtingĩmenya mbembe ya ngoto nĩ ndũ. Kariga nĩ aramenya nĩ wa mĩaka ĩyo. Ũtenathi gũcina ya yago ya ngoto rĩ, nga nĩ ng'aragu yanyihire. Ũtenathi gũcina ya magoto rĩ, wambe ũtware nyũmba-inĩ ya nga, tondũ ĩtingĩacinĩkire ĩtarĩ na magoto, nĩkĩo yetagwo ya ngoto. Ũcio nĩguo wetagwo mũgerio. Cioma mwahũra na makunia mbere ya kweheria cia gũkahanda, tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ hybrid. Wambe ũtware nyũmba-inĩ ya Ngai gĩcunjĩ kĩa mbe nĩgetha ũrathimwo. Ngai nĩkĩo ara complain, tondũ nĩ Ngai wathanĩte gwĩkaga ũguo. Na Aisiraeli nĩ matigĩte gwĩka na Ngai arĩ mũrakaru. Agakiuga atĩa? Na mbere. Mũrĩ ageke mũkagwatwo nĩ kĩrumi. Ehe. Tondũ inyuĩ a rũrĩrĩ rũrũ inyuothe nĩ inyuĩ mũndunyaga indo ciakwa. Nĩ mũtunyĩte Jehova. Ehe. Jehova mũnene wa ita nĩekuuga atĩrĩ, Ĩ. nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa ikũmi wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio, na mũndorie ũguo muone ũrĩa o na niĩ ngwĩka. Ona niĩ ũrĩa ngwĩka. Muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ, ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ, o nginya mwage handũ ha kũigana kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte.